Good morning. Niĩ njĩtagwo Daniel Ng'ang'a wa Mwangi. Daniel Ng'ang'a. Njĩtagwo Daniel. Nĩ marĩtwa makwa ma M-Pesa. No. Ma M-Pesa. Ũngĩenda gũconfirm. No, Dani gift is what people. Yes. What? Eke wa maka. Niĩ nguoneta wĩ Mũmaathai. Ngai niĩ. Na tohana Mutumia wakwa niwe Mũmaathai. Rĩu ngwĩciria ngandũ maconfuse hau. Damu kidogo. Ngai wathingu wa Ibrahimu ithe witũ. Ndarĩ mũkũrinũ. Wa? Ya. Warĩ mũkũrinũ? Nĩkĩ? Arafu kĩrĩa mũkũrinũ ngoro. Ngoro. No twende kũmenya atĩrĩrĩ Daniel Ng'ang'a kana Dani gift no aciarirwo kũ? Daniel Ng'ang'a aciarirwo mĩaka 19 kwenda zako. Tene ndaciarirwo Nairobi no hĩndĩ twaikaraga kũndũ gwetagwo Kuresoi Moro kana handũ hetagwo Kamwaũra. Koguo twathamire Moro 1991 nĩ ũndũ wa clashes iria ciarĩ Moro 1991. Okay. No ndauga 91 nĩ megũtara mĩaka mone 91. Ndĩramĩona. No wega ndarĩ mũciare 91 tũgĩũka Nairobi. Koguo niĩ ngũrĩire Nairobi tũgĩthamĩra twokire Kawangware. Then tũgĩthiĩ Mwiki 1994. So that's where my parents are up to date. Nginyagia mũthenya wa Yes. Dani gift nĩ ha wamenyire kana the lowest moment kana rĩrĩa warĩ thĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ rĩ na nĩkĩ ũririkanaga? Gwĩciria nĩ 2011. No basically yakwa Ndari at that point whereby I was giving up in music actually and even ministry and church. Koguo I had totally done away with church. Ngirakara ngiuga no the lesson that I got ni ati Ngai hatire nduma ĩngĩgirĩrĩria Ngai gũka gũkũruta harĩa ũrĩ tondũ I was lost na Ngai atũmĩrie Muriu gũka kunjira atĩrĩrĩ Dani gift actually ajorire kĩũria kĩmwe are you born again ngiuga aca tondũ hĩndĩ I was hurt by church by the way akĩnjũria do you go to church ngiuga aca niĩ ndirĩ ona kanitha akĩnja then you're in the wrong place tondũ ndarĩ handũ niĩ ngĩina karaoke ona na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ nĩ moĩ Dani gift nĩ mũhonoku nĩ athiaga kanitha nĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel no I had given up in church music Christianity Ngai akĩhũthĩra Muriu akĩnjĩra you're in the wrong place warĩ handũ wainaga karaoke nĩwe inagwo nĩ arebi nĩ arebi agĩgwĩta kando okire straight harĩa ndarĩ after ndaina karwĩmbo kanja ka secular ndainire karwĩmbo kau yani gũkĩgĩa kĩũndũ arebi othe magĩkira magĩthikĩrĩria kĩrĩa ndaina ndarĩkia mũirĩtu ũcio okire harĩa ndĩ akĩnjũria excuse me na nĩ Muriu are you born again ngiuga aca do you go to church aca akĩnja then you're in the wrong place. Oh my god. Na hapo ndo niliandika my first song najua upo ona ungethikira rwimbo rũu yarĩ discussion ati nimekuwa nikijiuliza tena kwa sana mbona umeniandama ndoragia Ngai atĩrĩrĩ yani we niki wonete thĩinĩ wakwa ũngĩtũmĩra nginya Muriu gũkwarĩria ndĩrenda DJ Dubies wethe rwĩmbo najua upo na nĩnjũĩ wĩna ruo na nĩgetha tuone harĩa Dani gift kana Ng'ang'a acokeire he Mwathani. Haya wandĩka rwĩmbo rũu rĩ wathire kanitha kana ũgĩtiganĩrie kana wambĩrĩirie ha? Ndacokire kwĩ Bishop Saminzao harĩa Mwiki Divine ngĩthiĩ yani ndaugaga nĩ niĩ ndahĩtĩirio no ndathire ngĩhoyaga mũhera ngiuga atĩrĩrĩ by the way conclusion yarĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai ona ingiuga mũthenya ndĩrathiĩ church kana ndigũthiĩ matu-inĩ kĩgoco no kĩrahũrwo ti atĩ makwa mamakĩte atĩ Ngai nĩ Dani gift nĩ athire kĩrabu anga nĩ areka atĩa araika no kũinamĩrĩra makĩgoca koguo it is for your benefit fatane waku yani it is you who benefits ti atĩ nĩke ngiuga ngĩcoka kanitha ngĩra Ngai najua upo umenitengeneza tatuinire rwĩmbo rũu chorus ya najua upo nĩgetha nake DJ arũigĩrĩre. Najua upo, najua kwamba Baba upo, umenitengeneza, ndio maana mimi naimba. Yes. DJ ndiyo kani ukorwo na rwĩmbo na nĩgetha ũrũigĩrĩre na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tondũ andũ aingĩ matiramenyaga atĩ wĩ Mũgĩkũyũ. God bless you na nĩ ũndũ wa gũka. Wauma hau wathiĩ rĩu kũrĩa wathire rĩ wambĩrĩria ũhonokio kana wacoka kanitha-inĩ rĩ nĩkĩ kĩathire na mbere hĩndĩ ĩyo warĩ cukuru kana warĩkĩtie cukuru? Ndarĩkirie cukuru 2007
na hau niho ndamenyire no nyine actually niĩ ndirĩ na history kana background ya ũini ningĩ ũini wakwa wanajua upo ni totally different na harĩa niĩ ndereirwo tondũ niĩ ndereirwo gĩkũrinũ-inĩ tondũ niĩ njũĩ ndarama na kĩgoco na karingari so for me after high school nĩguo ndamenyire no nyine na after rwĩmbo rũu najua upo Ngai atũmire rwĩmbo rũu kũcenjia mũtũrĩre wakwa up to date tondũ niho ndamenyanire na Daddy Owen tondũ rwĩmbo rũu atwakoranire hakwanja handũ hetagwo Voi town agĩũka straight harĩa ndarĩ akĩnjĩra Ndani gift hena rwĩmbo ũrainire rwĩtwo najua upo na rwĩmbo rũu I listen to every day na ngwĩciria nĩ ihinda rĩu niĩ nawe tũrute rwĩmbo tũgeka kazi ya msalaba rwĩmbo rũu ningĩ 2014 Solomon Kubwa ahũrĩire one of the artists etagwo Masterpiece thimũ agĩkorwo ekĩrĩte ringback tone ya najua upo Solomon akĩmũria atĩrĩrĩ no ũcio ũinĩte rwĩmbo rũu akĩrwĩtagwo Ndari gift agĩcaria namba yakwa tũgĩka rwĩmbo na Solomon no nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu najua upo rwĩmbo rũu najua upo nĩruo bado rwatũmire 2015 Madaraka Day njĩtwo nga perform mbere ya mũthamaki koguo basically that situation niĩ njugaga ona ti rwĩmbo that situation ĩyo ndarĩ harĩa ndonete ta nda give up in life ngĩatũmĩrie situation ĩyo kũni introduce into music na atĩ mũtũrĩre wakwa ũcenjie gradually thaa ici kũrĩ Ndani gift kũrĩ mũndũ wĩinamĩte ngoro na ndaraigua tangĩhota ona rĩmwe ararigwo nĩkĩ ũrauga tondũ nĩ ateire arĩ situation ĩyo warĩ ona was ndĩrenda warĩrie mbeũ njĩthĩ na mũno mũno ona mũciari kana mũndũ ũrĩa ũkuĩte ngoro mũciĩ agwetereire nĩgetha ũmũhe ũira ũcio Ngai agwĩkĩrĩire ngoro-inĩ yake basically niĩ ona ingĩra mwĩroreria atĩ at times Ngai no eherie everything else in your life source yaku ya life kĩrĩa probably unategemea kabisa nĩguo kwa life rĩmwe Ngai tondũ ndikanaga Ngai anjĩra atĩ rĩmwe atĩ I can take everything away from your life ngina aciari ngina andũ ngina arata nĩguo focus yaku ĩkorwo he Ngai wika tu koguo at times ndũkanarore mũtũrĩre ta atĩ the situation you're in comment kukumaliza always be hopeful kumenya atĩ Ngai ena mũbango mwega nawe tondũ hau ũrĩ tiho karĩkĩrĩria na basically rĩmwe nĩ wega gũtarwo na marĩa Ngai agwĩkĩire ona ũkorwo wĩ na situation njũru ũkarwo atĩrĩ ona ũkorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa at least wĩ muoyo ona ũkorwo ndũrĩ na gĩa gwĩkĩra atĩrĩ at least he mũndũ situation ĩrĩa ũrĩ he mũndũ actually at times ndĩroragwo ngauga atĩrĩ sijafika penye nataka in life no atĩ he mũndũ ũroraga mũtũrĩre wakwa akauga atĩrĩ I would want to be like Ndani gift so wherever you are in life just know that there is someone either above you or below you so be encouraged at least at life is gradual and it's growth rũciũ rwaku rwakwa rwĩ wega amen rĩu rĩ hĩndĩ ĩno wĩ mũkũrinũ rĩ ũrĩa hĩndĩ ĩno ũracererwo rĩ wĩ mũkũrinũ kana watigire nĩ wohete kĩremba wakĩrutĩire ha ndohete kĩremba 21 years ndarutire after high school ndanjia kũina tondũ ndakinyire handũ ndekaga reggae actually before nyanjia gwĩka Swahili bongo zouk ke gĩkinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ at least nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa ndĩnakĩo na aciari akwa tondũ no mũthenya no akũrinũ at least ndikwenda gũkuonekana ta ndĩ contradicting kana ndĩracambia gĩthomo kana kĩ koguo niĩ ndiarutaga kĩremba nĩ ũndũ nĩ ndĩra rebel ndarutaga at least nĩ follow at least footstep yakwa na ministry ya Ngai ahete koguo no mũthĩ aciari akwa they are the best supporters in my ministry gĩthweri kĩu warutire kũkĩa bongo tondũ niĩ reke ngũkwĩre tondũ nĩ tũcambagio mũno nĩ ũndũ wa chinda ya matamuchi chinda na uko gwitũ warutire gĩthweri kĩu kũ niĩ ndendire gĩthwairi ndĩ primary actually on high school it was the best subject nili perform koguo niĩ gĩthwairi gĩakwa nĩ ya gwĩbundithia andũ mauga niĩ we toko wĩ wa Mombatha kana nĩ ũikarĩte Mombatha ndathire nĩ ũndũ wa kũina rĩa mbere niĩ ngwĩciria ona Nairobi tiga kuma Moro na gũka na ngwĩciria niĩ music ĩtũmĩte ni step every county Kenya koguo niĩ Mombatha kana Tanzania ĩyo ĩte nĩ ũndũ wa kũina koguo my Swahili it's ni ya gwĩbundithia haya Muriu na EMB records bado twatiganire tena niki gĩathire na mbere ngwĩciria hena line ĩrĩa ndĩrenda gwĩka music na based on management ya EMB tondũ tũrarĩ na differences ya meciria tondũ hena line EMB ina certain type of music they have their own dio gometa the identity EMB has a certain identity of music ono gethika nyimbo cia EMB sina identity na basically niĩ ndĩrarĩ situation whereby andũ arĩa ndanjirie nao najua upo
2011 thaa ici nĩ andũ ahiku nĩ hĩndĩ manjia family koguo if I take them back to the same type of music and they are growing, so I needed a place whereby they had at least co-grow na audience yao. Matwarire ku Rĩu marona hai bado turenda ithuĩ wĩke gĩkĩ niĩ ndĩramera na feel ningĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrakũra ndĩramera tũtikora koguo ithuĩ tũratigania nĩ ũndũ wa differences ya idea music, not because we had a personal issue. Rĩu gũkorwo wĩna label ĩrĩkũ kana gũkorwo actually right now under any label. No, right now I want to do the type music ya Joel Waga, Paul Clement, music at least ĩngĩthikĩrĩrio nĩ andũ othe na music pia ĩngĩinwo church. Rĩu rĩ kũrĩ na mathĩna mũraneirwo 2005 kũrĩ ũrageirwo 30 kũrĩ kũmake niĩ ndirĩ ndĩrona ona kĩndũ ona ndĩmarakũiyire njetereire nyone kana nĩ megũtũma ndĩmaheta wiki Tareke ngũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ rĩu kĩrĩro kĩu nĩ hĩndĩ ya Kenya marakĩiguire as long as much as nĩ mamũsupportagi mũno kai mbere mũraheagwo mbeca cigana. I think MCSK at least ona kafa prisk na ici ingĩ no MCSK basically no eketo my benefit of doubt tondũ nĩ kũrarĩ na issues nyingĩ about MCSK hĩndĩ matunyĩtwo licenses ningĩ maracokerio eketo my benefit of doubt probably tuone kana nĩ megũkorwo mebanga at least manjie ku appreciate artist, but basically kuma tene thaa ici ona nĩ hĩndĩ ona nyonire tweet ũmwe rũcinĩ makiuga atĩrĩrĩ atĩ ona twagĩrĩirwo kũheo less ya iria tũraheirwo. Oh my god. Meaning there is something wrong. There is something wrong. There is something, and this is a challenge to artists, especially artists arĩa nene. Let's fight now. Nĩ ũndũ wa kizazi kĩrĩa kĩroka rũciũ. Ta rĩu ũngĩ tondũ mũini nĩ athiaga na mbere na gũthuthuria rĩ nĩ Africa nĩ aini arĩkũ makuĩtwo na ũritũ na hihi makoragwo mamũkĩrĩte nakĩ thĩinĩ wa ũtungata wa ũini thĩinĩ wa mabũrũri mao. Basically, number one is marketing. Marketing na branding is what Kenya gwĩciria totally na financial muscle number one. The marketing is very expensive. Number two gwĩciria the music marketplace. The music no ina talent na hena marketplace whereby how do you turn your music to be a business? Gwĩciria na hiyo niyo challenge nene. Tondũ wakora ta industry ya kũruta Nigeria kana South Africa. It's industry ya music ira play role nene muno he economy ya bũrũri ũcio. No arora Kenya we are very far behind. No gwĩciria pia twina thĩna wa cartels as in what did you hear wa cartel Danny gift nĩ gũkoragwo na managers na nĩ tuonete manager ndigũtinda ngĩmwĩra Joe na kairitu kau nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo agĩka manage na ũgakora kũrĩ tũrĩa nĩme andũ makoragwo metereire kĩheo gĩaku because ndũrĩ wathiĩ kũndũ waumire moro ũgĩũka haha mũndũ agĩrĩire kũmenya atĩa rĩrĩa aretha manager tondũ we wĩ mũkĩrĩrĩru na nĩ wĩna ũgĩ. One Kenya no gwĩre oko kwĩna management labels nĩ nini mũno. Todo Kenyans understanding ya kusainwo ni totally different. Todo mũndũ okaga ũmũthĩ agakorwo na studio agakwĩra ũkagũ sign. All they give you ni production ya audio na video. Yet twari ũhoro wa label, it's very broad and very wide. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo na connections ya kũmenya atĩrĩrĩ egũkinyĩrĩra show ĩno atĩa na make sure at music ya mũsanii ũcio nĩ athakwo he show ciothe. Wakora aingĩ matirĩ nginya na links kana connections ya media kana kĩ. Rĩu ũgakora at the end of the day aragũ sign nĩguo at least a benefit on what you have, the talent. Na matirĩ na actually na patience ya kũgũrwo na msanii. Reke njũrie magũ sign rĩ mona deals kana gigs rĩ nĩo moyaga mbeca icio nĩo ma negotiate on your behalf. Actually contract ya gũsainwo iramaanisha you render all your image yaku, brand yaku, music yaku, you give away your rights. They represent you. Nita lawyer. Na umenyaga atĩa marĩhirie mbeca cigana kana mũrĩhanagia atĩa? Wega ũngĩona label transparent anytime kwena show he kĩndũ gĩtagwo form ya gũsaina. Koguo form ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na signature yaku. Koguo no one can do a deal on your behalf. Ona kwa nĩ manager waku utari na knowledge yake, at least there must be a form whereby no gũtuĩka Kenya he aingĩ matari tondũ msanii ndoĩ. Koguo mũndũ egũthiĩ na kou agĩe deal akwĩra atĩrĩrĩ hena deal show Mombatha na tũrarĩhio 30,000 na tokorwo werirwo nĩ 100,000. Rĩu tondũ we ndũĩ na ndũrĩ na process ya gũbuatĩrĩra rĩ
they end up manipulating. Ungira taranda atia iria ciroka kuhurirwo thimu ni acio aria mundu aroka kuga ni ngugutwara hana mundu utari ungimwira eke atia riria approach ni mundu ta manager. Number one, contract is yado mara sign unnecessary matekomenya niki mara sign. Always look for someone mundu at least we sheria aku explain ira atiriri kindu giki ndirekera sign yakwa ri niki ndira sign kirauga atia na what are my benefits, what are my rights before we agree tondu mokaga na idea ya guguteithia tondu ni maramenya atiri nduri na mbeca cia guthie gwika audio tondu music ni very expensive. Maramenya video ni ngirigana na nduri nacio koguo meguka na advantage ya gukira teke guteithia tondu na mbia icio ta kambuni ri tukuruta mbeca no riu tondu ni urateithia ugatengera gusign makaratathi koguo number one, always have knowledge ya kile ora sign. Number two, understand that you have a right tondu riri talent ni yako o ne meko invest mara invest talent yako. It's a partnership, it's a business. Talent yako etari ho matire ho o mata koguo always you have a say in everything that is happening. Always retain no azania inge matio ni undu wariri tukoragwo gutiri mundu ona thirikari tunyitagirira na makoragwo hihi matari na ugi no ni wamera ati maratathi ndukana saine maratathi utonete lawyer wa gugutaurira uria maratathi mau marauga. Kiroto giaku ni kiriku Ndani Gift? One kiroto giakwa tha is now they had na dirajire program it worship clinic. The idea it's a panel kind set of a show whereby to discuss issues concerning music. At least tuone kana tuguteithia the next generation tondu ni kirero giakwa ni atiri aria maroka thutha wakwa what will they have kana niki mageka tondu that is now our industry to I think we are doing good but not really good. So I'm concerned about the next generation enye inainuka that if we miss it now ndio rocio ciana niki mureka na muracemania kana mureka ki tucemanagia Kenya Cinema every last Friday. Tariu ndo tugakora 30th from 5:30 to 8:30 tugakona Masiwa Iregi tugakona mwiretu ungi umete USA to Shila Juma ni panel tuikaraga thi tuka discuss music. Musicians yake ni welcome. Actually it's a last month trying a Pitson trying a Marcelina koguo ni platform ya andu especially aini ugioka at least ukoina curious anything about music about issue about talent that are being signed about songwriting at least ne platform ya kuona tere how can we build the theoretical part of music tondu music to go the studio na kuina age uko na information background ya kile oreka no leo ngenda kwendia maembe waba gwika study maembe maguruta ko gumenderia o ni hahega pia music is very broad. Mwina platform mundu aramukinyira hihi Facebook kana niko mundu ange kumukinyira online no ukinyire ni personality at Ndani Gift KE Instagram na Twitter. Facebook dina page yetu Ndani KE KE Facebook ni Ndani Gift yes. Na hihi mundu renda gukuhe gig kuri mundu wina magongona maingi matikanite angenda gukuhe wira ange gukinyira atia? Actually I'm always online. Ni goraga online nakaona pia ona email yakwa mi actually jiraga do wifi ekoraga mi wifi inanifuatanga kila siku everywhere so at Ndani Gift KE pia ndio. Yeah. Haya mutumia waku washamandirie mathaini wathiete kuina Asha. Kegugwere akwa ni interesting. 2015 December ni ndaria kora #Ndani Gift IG gikora mundu ni #it na ndimowe kwanja ugaga atiriri thank you my bro #Ndani Gift ngirigwa atiri uyu no toko maybe ndathire handu ngiina akirathimo akiuga thank you ngimo inbox kumbe ni hindire actually yari ya mbere gutumira IG koguo #yo yari mahitia ona ndanjo koguo online situtharawaga no cione mundu aya alafu ukimu inbox ngimuria atiriri how do we know each other is it that dokire kwanyu ngiina ukirathimo akendera ni ona ndikowe ngimuhuria screenshot ngimwira tarora mbica ino matchire you #tagged me akijira it was a mistake I even didn't know it was my first time kutumia Instagram kuma hau ngimwarika church agioka church mwaka mugima tutaranageria twakuhitwo kana guo finally nyumba mwena ni murathimitwo na kana twe almost Ngai ni kumurathima na inyuothe mutharawaga Instagram mutharawaga Instagram na Facebook
munacheza tu sana WhatsApp thie o hashtag yo no korwo ndramenya ni ndu Ngai ni egugwethera muthuri haya riu ri kiugo kia mwisho na uririkani mutumia waku ni umwendete na waririe mashabiki maku na mundu wothe urakwirorera. For my wife Kanyoroleng ndefundithia ke mara kabisa Kanyoroleng etagwo Naisinkoi Lauri na mwiroreri we haria muci especially muini no urenda at least to achieve greater heights in music. One, menya ati music is a responsibility. Rimwe ni ukaruta account yaku yaga kuria ndakuheire following Instagram, Facebook, Twitter, ngikuheretwa ngikuhe nyimbo na igweta, what do you do with it? So just know that you have people marakorora and here do at least uria wikagira uria waragia anything you post, just know that music is a responsibility. Na basically he already yothe Ngai amurathime muno na Ngai amweke wega na kiri urenda gwika just take it to God in prayer. Amen. Na nikuhingia. Thank you muno Danny Gift. You're very humble. Thank you. Na Ngai ni guthina mbere na gugutugiria na wina kiheo kinene muno. Amen. Ungiona mundu aramenya rwimbo rwa mundu atoe mundu ri iyo ni ministry ya Ngai. Nake Ngai agakwambararia. Thank you ni undu wa guka Kameme na gunyiha. Andu aingi retwa ria nene hamatiukaga Kameme na ndaga cia githungu. But God bless you so much. Amen.